Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wacheni tukaweze kuomba ili tukaweze kuanzia ibada ya siku ya leo, na ninaamini tutabarikiwa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunakuinua. Adhuhuri ya siku ya leo tunanyenyekea mbele zako, kwa maana wewe ni mwema. Asanti kwa upendo wa siku ya leo Bwana, ukatujalia rehema, ukatupea uhai na ukaweza kutuleta mahala hapa kwa kusindikiza mmoja wetu. Kwa hivyo Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asanti kwa wale wote ambao wamefika. Asanti kwa wale wako njiani. Bwana, tunapoenda kuanzia, tunakabidhi kila jambo mikononi mwako. Bwana, ukatuongoze, ukatuonyeshe vile tutafanya, na tukitamatisha Bwana tutakwambia ni asanti katika jina la Yesu. Tumesema ni asanti kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina lako na jina la Yesu na la Roho Mtakatifu tumeomba na pia atakuamini. Amen. Thank you. Ni wega maundu mothe tuthithiĩte oro wega tukaigua heho muno ugakuhĩrĩria ũcio ũngĩ andũ mendane, watu wakaribiane, ndio joto ikuwe mingi, usisikie baridi. Watu wapendane. Mungu ici nĩ irathimo cia Ngai, tutirĩ na wasiwasi nacio, na tũkũruta wĩra ũyũ maũndũ mahana oro ũguo mahana. Nĩkwenda Joshua na tũnyite ũgeni nĩgetha nake James Maina eharĩrĩrie atuĩke wa gũkorwo haha. Thank you muno. Murega inyuothe. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Jackson Karugo wa Karunda, tũtuguo mwaigua MC agweta, na gũkũ nĩ mũciĩ. Ũyũ hurũkĩte haha nĩ mũrũ wa baba Maina kana Karugo, tũtuĩtwo mũndũ ũmwe, na kwenda kũmũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ wa Bwana Maina. Ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno gũkũ. Gũkũ tũrĩ nĩ Kiateri Sub-location, Wangũ Ward, Kahuro Sub-county, Murang'a County, na nĩ ngũmwĩra karibuni sana gũkũ gwitũ. Mũigue mũiganĩire na o ũguo kũhana. Tũtingĩtetia Ngai nĩ ũndũ wa mbura, nĩ tũkũnyitanĩra o ũguo kũhana, maũndũ maitũ mathire wega. Nĩ ngatho ndikwaria mũno. Thank you very much. Mũndũ ũngĩenda gũthiĩ handũ ha kũrũgama nĩ haha kĩanda, haha tũrĩ, ona mũciĩ ũyũ ũngĩ ũrĩ haha kĩanda, mũndũ no athiĩ na arũgame ho. Mĩciĩ ĩyo yerĩ tũrĩ o mũciĩ, koguo mũndũ aigue aiganĩire, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũnjũrie, ndĩ o haha hakuhĩ. Thank you very much. Thank you. Toro mũndũ ũngĩenda gũthiĩ bata o ndigwĩciria no mũthiĩ na heho no ũguo ĩhana. Ũguo ĩhana nĩ hinya, mũndũ angĩona kĩndũ nĩ haha ũũ, kana wĩingĩre mũciĩ ũcio ũngĩ wa njĩra. Na wathuri kwĩna marigũ kũrĩa, no kana ũrũgamane na mũtĩ, gatirĩ thĩna, ona kahũa karĩ o gũkũ, athuri no mathiĩ na hau. Mũndũ ũcio ũngĩ ngwenda atwarĩrie nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Maina, ndikiũĩ kana nĩ thutha arĩ kana nĩ mbere arĩ. Thank you. Thank you baba itũ. Arĩria andũ aya. Mũrĩega inyuothe. Niĩ haha marĩtwa nĩ ta ũguo mwaigua, ndetwo James Maina, na gwakwa nĩ haha, ndĩ na haha kĩanda, na gũkũ nĩ kwa mũrũ wa baba. Reke njuge o mĩbango ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩgarũra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ mahinda maya nĩ gũgũkorwo gũkiura. Koguo rekei tũiganĩre oro ũguo kũrĩ, o ũguo mbura ĩrathiĩ na mbere kuura, twĩre Ngai nĩ wega. Makĩria ma ũguo, niĩ ndĩ wa gũkũ, hana tarĩ ni mũndũ wa mũhĩrĩga, na nĩkĩo gĩatũma ndũgame haha, nĩ tondũ Maina na ciana ciake
nĩ tũranyitanagĩra nao. Nĩhega maraitikĩra hau. Ngakĩenda kuuga rĩu rĩrĩ nĩ igũtha twagũthwo na gũtirĩ mũndũ ũrarĩgĩrĩire, no ningĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩkĩo maũndũ maya mahandĩte ũguo. Koguo ndigũthiĩ na mbere mũno, nguga Ngai atũteithie na mũthiĩ na mbere kũririkana mũciĩ ũyũ na mahoya nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Thank you. Thank you very much. No tũthiĩte oro wega tondũ mathaa matirĩ mwena witũ, ndĩrona nĩ thaa 8 ĩrorete na twĩna maũndũ maingĩ mũno mothe no nginya tũmeke. Nĩ ngwenda family representative Wilson, Mr. Wilson Githinji, nĩgetha kuma hau nĩ tũgwĩta age mate James nĩgetha nake atwarĩrie. Wilson, family representative, na nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ oro wega. Na ithuĩ twĩti mathiko tuoka ceremony tondũ mũthuri ũyũ nĩ njamba, tondũ nĩkĩo wona tũramũthika na ndoro, tondũ nake aumĩte o ndoro-inĩ na ndoro ĩno no ĩrarutĩte wĩra, nĩyo ĩtũmĩte tũke gũkũ. Ithuĩ tũtirĩ na kĩeha, no tuoka gũkenerera kũhurũka gwake. Thank you Bwana Wilson, karibu sana. Hello, muri aga inyuothe muno twara kanwe nĩ mũrũ wa mama etagwo Kango na mami etagwo Wakango, nĩ ithe ũmwe na mũthuri na ithe. Nĩ ũndũ ũcio nyumĩtwo haraihu ũmũthekere, nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũigua ndĩna thĩna mũno makĩria hihi akorwo nĩ ahurũkio itehakuhĩ, no ndakena mũno makĩria nĩ acio marangĩcirĩrie, noguo tũhana, noguo mũkirĩrĩirie. Nyumĩte kũrĩa gathĩka-inĩ na andũ hetagwo Gĩito, tondũ aciari akwa maumĩte gũkũ, rĩu baba agĩkĩgũra mũgũnda natũ. Nĩ ũndũ ũcio tũigue tũrĩ o hamwe na tũigue gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ ũndũ amĩũriũro harĩa ithaa rĩa twagĩrĩire, nĩ ũndũ twamũkĩre irathimo icio na nĩ agũtũhe hinya wa kumagaria mũndũ witũ mageni na njĩra ĩno. Nĩtigĩre hau thutha wa mathaa na njuge asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka kwanyu. Asanteni. Thank you mũno mũthee Wilson, nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra. James Githu hakuhĩ. James Githu ha ũkĩoro James Githu ũka nĩgetha nawe ũtwarĩrie. Kuma hau nĩ tũkwenda administration, mũndũ wĩ gũkũ cibũ kana wa thirikari, nĩgetha nake agĩtwarĩrie, tondũ twĩ itũra rĩrĩ na thirikari no nginya menye twĩ gũkũ na maũndũ mothe makorwo me sawa sawa. Thank you James, karibu sana. Na mũthuri ũyũ ũrũkĩte hano akiri nĩtega tũgaciarwo hamwe, no kũmaka angĩ makĩte nĩ kuona hihi tarĩ nĩ ndagĩcokerera. Koguo gĩgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mbura kĩrathimo na tũgĩtetia Ngai. Thank you mũno. Iwe ndũrathiĩ nĩ aramaka tondũ nĩ njimĩti na marĩ nake arona tarĩ we, aca tiwe, we nĩ ũkũrĩarĩa mbembe, tũgũikaikara nayo thũ akamũiragwo rĩngĩ. Thank you. No tũthiĩte wega. Mũndũ wa administration cibũ kana chief, nĩwe nĩ kurire wĩna ũkorwo nĩ metigĩrire gũkinya gũkũ, kana korwo marĩ o thutha no mokĩte. Tũngiuma hau nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa komiti ĩrĩa tũrarĩ nayo, ya kũrĩa Nairobi. Nĩ tũgwĩta Bwana Sarago haha nĩgetha nake atwarĩrie na maũndũ mothe mathiĩ me sawa sawa, na ngwĩhoka ndarĩ hanene arĩ o haha nĩgetha tũthiĩte oro wega. Mũrĩega mũkume Yesu Kristo
no aiforoka gaine mwega okini mwaigwa ndetwo njitagwo Caragu ithi turatongoragia mucemanio kuria Nairobi wa kuhurukia baba wa Chege. Chege ni okire agitwira muthe wake ni ahuruka tukimwira ucio no wetu wa Ngai eyumiririe kumwena hau twithondekire kamiti ĩrĩa ingĩmwĩra ndĩ haha Ngai amũrathime na amũmenyagĩrĩre hingo ciothe tondũ nĩ tũrarutire wĩra mwega na andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa Nairobi nao nĩ marerutĩire tũrambagia mũcemanio witũ thinacara na nuthu nginya tũkauma hau thaa ithano nginya ona andũ angĩ ngamaiguagĩra tha nĩ tondũ mathiaga kũraihu no nake Ngai nĩ mwega na tũrarĩkĩrĩirie wega gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera mũthia hũrũke nayo. Thank you nginya nĩ acio mararehe maĩ nĩ kwĩrutĩra kũnene ma tondũ kũndũ kũu nĩ gũtenderũ na tũgire tũtingĩũthia Ngai kĩũria maũndũ mothe mekĩka nĩ tondũ wake wa Mwathani na mbura nĩ kĩrathimo. Nĩ mũririkanaga mũthamaki aingĩra athire kũhoya nĩgetha mbura ĩkiure ona Gacaũ aratũire kĩrĩma-inĩ rĩu nĩ weno ĩramũkua na bado ithuĩ ndĩratũkua. Thank you mũndũ ũcio ũngĩ ngwenda ũke haha ndiũka nĩ ekinyĩte nĩ ngwenda gwĩta Bwana Ndonga na wa mbere niĩ hakwa ndũgamĩte haha nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ acio a Kariokoo twĩ nao maranyitĩrĩire Bwana Chege na bado ithuĩ tũtinogaga nĩ kũnyitanĩrĩra na ithuĩ nĩ tũthiĩ ona mbere na kũnyitanĩra. Thengi mũno andũ a Kariokoo tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na gwĩtĩkĩra nginya gũka nginya gũkũ ndoro-inĩ mũtiramakio nĩyo kana mũregere ngari-inĩ no nĩ mwetĩkĩra kuma nduĩka na Kabirũ Ndonga nduĩka nĩ mũkinyu na nĩ tondũ wa ũguo handũ hake nĩ ngwenda kwaria nĩ tondũ wa andũ a Kariokoo ndĩmwĩre na nginya wana komiti nĩ thengiũ mũno asanteni sana nĩ tondũ wa gũkorwo wĩra ũyũ nĩ mũrutĩte na ngoro njega na ngoro theru. Hihi Kabirũ angĩgĩũka baadaye agĩkorwo tũtithiĩte mũno no akĩaria ũkwaria handũ haka. Thank you. Inyuĩ mũroka mũkĩte ũguo mũkĩte ũkaginya mũtungatĩri ũkamũtungatĩri wĩikare oro haha ũkamũtungatĩri haha nĩ mũkũheana itĩ tafadhali haha nĩ mũkũheana itĩ nĩ tondũ wa tungatĩri mone ha gũikara ibangwo wega haha banga itĩ wega nĩ tondũ wa tungatĩri nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa sawa. Ĩni tũrenda itĩ ta ithatũ ũguo njega ũguo cirĩ ithatũ inya hau ta ithatũ inya ũguo hau. Mũtungatĩri karibu sana yes. Ĩni mami tũikara hau ndũng'oiga gĩkĩ wega kĩu kĩ haha mũico kĩige wega. Mbura nĩ ya Ngai tũtingĩũria kĩũria na nĩ kĩrathimo nĩ mũramenya tũtũrĩte tũmĩhoete nĩgetha maũndũ makorwo me mega na me sawa sawa. Nĩ ngwenda twarĩrio angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũka handũ haha kana ti ũndũ ũngĩ tũgĩtigĩrĩtie nĩ ngwenda Mose mwacimiwa ũkogeithia andũ nĩgetha andũ maigue me sawa sawa. Ũtũre ndĩmwĩrire gũkũ mũtigaikare mwĩna kĩeha kũhana ũguo mũndũ umaga ndogo ũrugarĩ ũkorwo wĩ mũingĩ. Karibu sana mweshi. God is good and all the time. Thank you. To celebrate the late father, Papa wa Chege, nĩ kũria o mũndũ akorwo akĩiga ikinya rĩrĩa agĩrĩire. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria andũ a Kariokoo ngatho nĩ ũnyitanĩri wao mwega makoretwo manyitanĩire na kwĩrutĩra nginya gũkorwo magĩkinya gũkũ. Koguo ngatho icio icokeria andũ a Kariokoo. Thengiũ ona niĩ njugire no nginya tondũ mũndũ gwĩtwo Chege nĩ mũrata wakwa mũno ndauga no nginya ningĩ tũroka tumagarie baba wao. Kĩũria kĩrĩa tũreũria nĩ kĩmwe igũrũ rĩa maũndũ mothe thutha wa gũikara mũtũrĩre ũyũ tũraikara tũrorete kũ. Koguo nĩ ngwenda mũndũ wothe ũikarĩte hau thĩ akorwo agĩciria maũndũ mau. Ndiĩ na maingĩ ngũmwĩra no kũmũcokeria ngatho. Thank you.
Thengiũ mũno mheshimiwa nĩ tondũ wa gũtwarĩria andũ a Kariokoo nĩ andũ a wendi mũingĩ na nĩ andũ makoragwo marĩ ega na Ngai wa mwaro marathima na mahe ũnyitanĩri ũcio mwega. Thengiũ mũno, ndigwĩciria mũndũ ũngĩ ndatiga na thutha. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga kũrĩa gwitũ Kariokoo na kũndũ kũrĩa kũrĩ na komiti thengiũ mũno tondũ hena komiti cirarĩ tofauti hena harĩ ha mĩtũngi na kũrĩa ũguo Ndacai kũrĩa Kariokoo na Ngai wa mwaro mũrathima nĩ tondũ tũrarĩ andũ tofauti na nĩgetha tũnyitĩrĩre mũrata witũ Chege nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Wanjikũ kũgeithia andũ umere umĩte kono mere nĩ Wanjikũ ũrĩkũ? No kwĩna Wanjikũ nyingĩ na nĩ kũrĩ Wanjikũ original. Ũmageithio mere nĩ Wanjikũ ĩrĩkũ? Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Atakabajeretie kamero. Mũrĩega. Tũgeithanie ũguo mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ Ngai mahinda mothe. Rũgamiai tũcokere oro rĩngĩ. Wĩ Ngai mahinda mothe. Wĩgino Wanjikũ akaguamba nĩniĩ Wanjikũ ũrĩa mũkũrũ mũno gũkũ ndakĩrĩho ndĩtigagakĩndĩra rĩtwa rĩu na niĩ ona kurĩte ndirarakara ndĩ mũkenu tondũ tũthikĩte baba kũrĩ na mbura nĩ ũndũ wa magegania. Rekei twarie ma kana itoguo nĩcio twahota gũkinya haha. Andũ arĩa maremwo nĩ gũtwarithia ngari nginya haha bara nĩ arĩa matarĩ a gũkũ, ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro ũcio wa gũka nginya haha nginya haha bara bara ti njũru mũno no ndiĩ kana baba mũnene haha harĩa ũguo kabara-inĩ harĩa ũguo baba mũnene please tũhoere mheshimiwa DC onakorwo niĩ tũtikoragwo mwena ũmwe wa ũteti-rĩ tũhoere tu harĩa ũguo twĩ mwena ũmwe nĩ ũndũ wa rĩgathi harĩa ũguo harĩa tu korwo twahoerwo na ngwĩciria nĩ mĩaka mĩingĩ mũno rekei twarie barabara ĩno ya Ruro niĩ ndikoragwo na ciana nĩ kũhĩngwo nĩ Ruro rĩu angĩkorwo tũraga ũguo baba mũnene atĩ ciana ciakwa ingĩoka ũmũthĩ no ikũhĩngwo hau noho ndaigua nĩ tũkũbatara tũrore kabara gaka na niĩ nĩngũrĩte mũgũnda na haha kĩroko na nĩ athondekete bara koguo hau tu noho ingĩhoya atũthondekere bara ndikwenda kwaria ũteti niĩ nĩ ndetaga mũno tondũ ndakĩrutaga wĩra na Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta koguo ndikwenda kwaria mũno cia ũteti. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno mũciĩ ũyũ o toguo mwaigua Wanjikũ nĩtagwo nyina wa Ngonyo nyina wa Irũngũ nyina wa Maina nyina wa Mbogo ngoragwo na ihe nyingĩ mũno ciĩkũ imwana ciakwa ciĩkũ ingĩkĩrũgame haha ndĩ wika andũ mahota kũrigwo ciĩkũ baba Macharia baba Ngonyo baba Maina nĩwe ũyũ ũhurũkĩte haha ĩnici haha ũkai nĩmwona ndĩ mũndũ mũrathime na cũcũ atũraga ugaga nĩ wa imwana ndiĩ tũirĩtu nĩkĩ gwathire gaka nyitĩte nĩko last born etagwo baba Macharia nĩ aregire gũkũra nginya ciana ciakwa cinjũragia rĩu ũyũ tũtamwĩta guka anje ngeithia andũ baba Macharia etagwo Duncan Macharia haya ũyũ nĩwe umĩte baba witũ thutha baba Irũngũ etagwo baba Mbogo nĩ mũmũĩ ũyũ etagwo ro ũguo Mbogo baba Kariũki ekũ Gĩkonyo nake etagwo baba Kariũki na no tũrĩ no ũngĩ wĩtagwo baba Gĩkonyo ndiramuona handũ koguo anake arĩa maratigarĩte nĩ acio na baba Maina arakĩhurũka baba nĩ ahurũkire no nĩ twamũnyita ũgeni na nĩ twakena mũno nĩ gũka ona yaura gĩkĩ nĩ kĩrathimo no tũgũthika baba ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo irima mũthenya wa ira nĩ rĩratuĩkire nĩ rĩenjwo na rĩarĩka
no tũkũmũhurũkia ũrĩa kwagĩrĩire, koguo Ngai amũrathime na nĩ twakena kwaria ma kũndũ kũingĩ ũngĩkora mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ na ĩratuĩka nĩyo yurĩte mũno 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 ĩrĩa ĩraura Central na mũgetĩkĩra gũka. Ngai amũrathime na mwende wega. Njĩtagwo Wanjikũ, andũ angĩ manjĩtaga Wanjikũ wa Njũgũna, ndarutaga wĩra na Bishop JJ na Pastor Kuria thĩinĩ wa Hutia kĩ tũkĩgeithia ũcio mũriganĩtio mũre Hutia mũndũ nĩgetha gũtiga gũkĩiguĩka heho mũno. Ngai amwende na Thengiũ mũno Hutia, kawetigĩra kũhutia kwĩna heho. We ũtarĩ wona chance ena kamweke hutia mũndũ. Thengiũ mũno Wanjikũ. Ngai nake nĩaurĩtie mbura oro wega onakorwo arĩ mwena ũcio. Ithuĩ twarĩ mwena ũyũ ũngĩ na wĩra no ũthiĩte wega ũrĩa tũkũringana na ũrĩa tũrona. Thengiũ mũno, ũrorathimwo nĩ Ngai no ũgatũgeithagia mũno kũrĩa Inoro andũ a Karioko nĩgetha tũgakĩiguĩkaga ona ithuĩ tũrĩ o kuo na maũndũ mothe makorwo me mega. Thengiũ mũno, nĩ ngwendaga tũthiĩ hau hangĩ, ngwendaga tũhũrwo mbica nĩgetha tũhote kũingĩra hau hangĩ. Yes, mamu witũ ngwendaga ũke haha. Mam, awa mam, ũka ũkorwo haha na gĩtĩo kĩu. Ukana gĩtĩ kĩu rĩu andũ nĩmakinyire othe kwĩhoka rĩu gũtirĩ mũndũ wĩ barabara mũigĩre oro haha hakuhĩ. Ngwenda tũhũrwo mbica. Ndikũrũgama hau rĩngĩ. Hau ndikũrũgama rĩngĩ. Ngwenda tũhũrwo mbica ya mam. Nĩ njega. Hinga mbica ĩyo nĩ njega. Mũhũri wa mbica ũgatwĩra o nĩwe kana njehere haha wĩcetete wega. Hũra ciothe. Kuma hau ndĩrenda tũhũrwo mathĩ na ciana ciake. Mam na ciana ciake. No Sege. Sister yake. Sister ya Sege ya Njogu. Ku. Kai mathire ku. Ithe ndikuonete sister yake haha thutha. Sister Chenga. Tuendelee sawa basi. Haya, kĩhũre mbica ĩyo nĩgetha kĩhũrwo ona ndota ndĩ hakuhĩ. Thank you. Nĩoka. Hũra mbica ĩyo ya ciana ciake. Rũgama ũguo. Ĩyo nĩ njega. Eha nĩkwendaga Sege na famĩlĩ yake. Andũ othe meharĩrie. Ona ndota na famĩlĩ yake aikorwo hakuhĩ. Chege na familia yake. Hiyo ingine ni Dota na familia yake. Au wengine wajipange, wale wote wanaitwa kama mzee Maina. Arĩa metagwo Maina. Arĩa metagwo Maina maikare meridi. Angalia picha Chege. Yes, Dota. Mwani Dota alipotea. Anafanya nini huko juu? Chege, angalia picha ndio pigwe. Akikuja angalia picha. Ako wapi? Kujeni tafadhali. Haya. Ndeta bisa ya Dota na family yake. Sister ya Sege. Sege kathire ko mwale wangu ko. Kathire ko. Mwale wangu ko. Siha. Na arĩa angĩ ono eruoke nĩ gũcokerwo, ĩyo nĩ gũcokerwo ya Dota. Nĩoka. Acha kuje tu tafadhali. Sasa tukehũre mũno, wero tukehũre mũno. Tulia. Tulia. Foka sister ya Sege, mũcereirwo biũ. Nĩ yurire ĩno nĩ yurire, tukaelewa kidogo. Nĩ yurire okura.
horo inasege hau wendo na horo ya Dota na family ndugi kaiga thĩ onako gakĩhũrwo mbica gatingĩoneka ke ng'ong'o nĩ akinye ndoro nĩ amĩrange arathimwo nĩ gukawe tuhũrĩre mbica ĩyo nĩgetha tũthiĩ kwĩ andũ arĩa metagwo Mainothe Maina yenda Maina yenda Maina family ya Dota akweli ũrĩa ageretie ũyũ Sege nĩ agũtoria Sege nĩ wakomire Sege arĩ mũgũthe igũtha no maroka kwĩna karĩ timu nĩ kwega atĩa gũkũ mũthuri ũyũ no aheo kĩheo ũka kairĩtu mbere kairĩtu gaka kanini gakuje mbele ya mkubwa hivyo yes good wachilia dress katoto good ukae smart mũthuri ũyũ nĩ ngatho thirikari ĩrenda ũũ ona niĩ nĩ ngũcoka ho bata nĩ njĩtĩkĩrio ĩyo nĩ yarĩka iko sawa mtu wa picha thank you Maina andũ othe metagwo Maina moke oro haha acio angĩ meharĩrie grandchildren meharĩrĩrie tũcũcũ twake Mainothe ũkai mũhũrwo na Maina wanyu nĩwe ũyũ Maina nĩwe ũcio ikara mwena ũyũ getha mũige cũcũ gatagatĩ mwenda cũcũ igue heho rĩu nĩ inyuĩ mũroraga mũmenyage rĩu nĩ mũroraga cũcũ kakwĩra mwaga gwĩta mũthuri wakwa nĩ woka nĩ mũtikana mũte acio angĩ nĩo grandchildren ikarai oro hau tondũ mũkĩrĩ tũcũcũ twake tũcũcũ tuothe tũke tũtukanĩte tuothe tũcũcũ tuothe ũkai tũcũcũ tuothe tũke ũkai tũcũcũ tuothe nĩgetha mũthenya ũyũ nĩ mũnene wa kwĩra mũthee bye bye acoke kũrĩa aimire kũrĩ ithe tũgũka tuothe kwa tũtiũke kila mtu wewe mrefu wale warefu wanaweza join mrefu kule nyuma wale wako kule nyuma wanaweza onekana pia nyinyi warefu mwana wikaria jamba na thutha na inyui jamba nĩ endaga gwĩkario kauga no ũrĩa mwarĩ nake nĩ ng'ania mwakũra ndũĩ no mũgakũra ona inyui kuja ũkai tũgũka inyuothe mũringwo mbica ĩno nĩ ũkai thank you tũthiĩ ũtũro wega nĩgetha tũthiĩ brothers cia mũthee ciĩharĩrĩrie nĩgetha brother cia mũthee brother cia mũtigairĩ ciũke yes brother cia mũthee ciĩharĩrĩrie nĩ wacio nĩ atatũ thank you ona mũhũri wa mbica we ũkũnengera ũrĩ gwa kũhũre na kĩnyothi ndenjaga nĩ ta mwĩre akũhũre ndiũ kana nĩ kũhũthĩra ĩyo muone harĩa hihinyagwo ici nĩ iria cia tachi cia kĩrĩu ũkũmondora ndaigua ũmemondore tondũ ũkamondore ũrage ndorore wega kana nĩ ĩrahũra cigino ũra mbica ĩyo kaburi gakoya kaburi gaka Sege nĩgetha mbica ĩgũke wega ikaro hau rĩu mũhũri wa mbica mzee rudi tu hapo haijakuwa sawa huyu anatoroka ũyũ nĩ arora coka iyo rĩngĩ ndĩtuma wega mũthee arahũra kamera akona thanda nahũrwo wega ĩno ndĩcetagwo nĩ tũngĩaceta ikũhũre ũrũngie rora mbere rora mbica angalia mbere angalia ile picha turore mbica nĩ njega okay ndĩrenda brother ici na family ciacio family cia brother ici cia mũthee tũhũrwo mũmwe getha tũthiĩ ihenya gwenda tũhũrwo o mũndũ na family yake family ya Mbogo kana ya family ya Masaria
kana ya Kariuki ukai akorwo family goko kahuro na mundu waku we wi igenya-ini ena ngimena uko mugunda kamuira mokite uria wi hakuhi oke na family yake ahuragwo na ihenya nigetha utigate mathaa ukai nyu mokite muke muriro karibu sana kiongozi amo nitakuona ni waingira uka akorwo ni muthuri uyu na family yake muthuri uyu Pogo na family yake niwe wi ha riu niwe eno tahure yo ni family yo ni hurwo mbica tuthie wengi gakuhi matirauma tuthiete family ciothe ikwiriria tafadhali cia brother ingira na family yaku mwangita kwiriria muthe kwiriria mukuru hau tari kumbe nene neo nawe ndungihurika kumbe muthe ni wibange nguona atari oro uguo kumbe onawe ukiraga uguo kamathimira kamera ko ni muoyo uria njui ko ni muoyo uria njui mungiri nacio no ni muona mutikamwonage oro uguo kuria Kariuki tumuonaga oro kumbe eguo mwangi wina sister kuhana baba wanyu no yo ria we tugo select thank you yo ni aigana ucio ungi tafadhali ucio ungi nioke na family yake ukai kila ingieni akuje huyu baba yenu akuje kiongozi akuje muthamaki wa nyumba eno muhuri wa mbica ukuhurwo no mawe kinengere uria wa kuhura muhuri wa mbica ugitongoria family ala ikari guo atari guo ni guo kugaga ni u na makandio ni ndiramenya oni ndiramenya uria ndiroiga mucetere ino ni ya gucetwo ya kitene mureke hure wega na kamera no tafadhali guko gicagi mukamikoboraga ni kamera njega muno by the way yathondeketwo hindi ya Nyayo na ici cia kiriu ni gakwo na ihenya no nicio turenda isewe huro mutikahumbire muthe ikira imuthe gatagati wega aigwe ni mani aciarite njamba ni uguo gaikaria mukuru mwana ucio mucio gikara wina rugari ni makamenya we nene Ngai ni mwega atio miringe wega ate moige marore no engi gwicege ati murora network oya ya mwana uyu rora yo neno no kamera to iria ya muthe araroro yake araroro yake aya tuthie kwilos itwalikia brothers Masa kone nienda wapi? Si alikuwa tu hapa. Masa kuja. Na siku ona siku alio haha. Aurwa bisa tigodoga tuonere andu a thirikari to mutuonagira ginya gwatenderuka wagwa. Mwari na sege ali wara ira turite wara iro uyu aturite agwite na neko wari akanana. Ona ya kana tora kurunda sege tutiramakio ni economy. Indo ne Ngai uheanaga thina ni waku kwa gukira tene. Wajiko my brother Michael na mutumia wake. My brother Michael na mutumia wake. Family yako ndira horo. Thank you. My brother Michael, ndaiwa sikwa kiuga my brother Michael. Na mutumia wake. Ni gasoso ni gakwiriria gasoso wega. Ni gasoso akigwe. Michael ndari. Wajiko ni waiyeire. Ni waiyeire. Au neho. Mwagarire soti party. Masa family ya Masa. Iyo ni ahoro hii. Ya soko ni ahoro. Wajiko ni waya. Ni waya. Nake. Ni Musa hivi. How are you? How are you? Onye mutirona nyo mwithura mutirabia no ndirabia nake hana moyuro. Kinchwa kwa. Ndi barabara. Masa we hariri na family yako tafadhali. Mwahura ndo bisia mwesawa? Bado. Yeti ni ndirahura. Ni hura ine weo. Masa tafadhali na wathie ningi. Masa ningi agithie na ndiramuona. Eku. Nyondo wa sume yo.
nĩ njega hũri. Thank you. Wanjikũ nĩ njega biũ. Tũgakũnengera ndũkanatuonere. Masa nĩ agire ena guoya. In-laws. Chege in-laws metu. Apamire mwena ũcio ũngĩ na ena mũthee wa mwena ũcio ũngĩ. Mũthee wa mwena ũcio ũngĩ na ciaria mwena ũcio ũngĩ. Meha. Asege sege. Sege. Nĩ low asege. Father in law asege. Family ya mwena wa mũtumia. Onaye mũtumia nĩ ũgũkorwo haha. Nĩgetha ũkĩhũrwo ĩno. Na mwena sege. Ũkũhũrwo nyingĩ rĩu iburi nĩ ũkũhinganga. Oka. Ũkorwo haha. Laws. Na Wanjikũ ona Njogu no mũkũhũrwo. Rĩu ndĩraria ũhoro wa in-laws. Chege, Wanjikũ and Njogu. Mujipange. Yes. O family icio cia hũrwo cigwĩbange na in-laws. Chege, Njogu. Ni. Ũmaige rĩndĩ. Aciaria mwena ũcio ũngĩ. Reke. Bice ĩyo wĩrwo nĩ yarĩka. Nĩ mwarĩkia? Ahũri mũkarĩkia mũgatwĩra. Nĩ in-laws. Yes. Mũthuri waku na aciari aku. Nĩguo mũndũ wa kĩrĩa wa kũmenya mbere mwena ũyũ. Ni. Na family ya mwena ũcio ũngĩ ya mũtumia ya mũthuri. Sister ya Sege na mũthuri wake na aciari moke oro haha. Na Njogu wĩbange onawe na in-laws. Brothers ya Sege mwĩbange na in-laws. Na Athoni. Brothers ya Sege mwĩbange na Athoni. Athoni yanyu. Ringeo. Ni. Na nĩ wega mũhũre mbica mũthenya ũyũ. Ndiĩ ndona nginya ndũng'ũ hana wahana na tie kwene. We ndũgũ ndũngĩheo maiki warie. Athengio ndũgũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Tafadhali Njogu na in-laws ciake na mwĩharĩrie tafadhali. Family nĩ tũracererwo kidogo. Twĩbange na in-laws. Family brothers ya Sege. Mwĩbange na in-laws tafadhali. Mjipange na in-laws. Nigetha tukorwo twĩ sawa sawa. Kujeni tupigwe picha. Family cia sister ya Sege na in-laws ya mwana ũcio ũngĩ. Ni. Ikara mwana ũyũ ũngĩ mũthuri. Ikara mwana ũyũ nĩkĩ. Mbica koto-inĩ ĩhũragwo na design. Nĩ ndigua makiuga ngwacĩ. No ĩno ti ya ngwacĩ. Kĩndũ kauge. Ni. Ũrenda kũhura ũndũ wenda mbica. Wenda ũngiuma. No nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Tũmwehera nyũkũ. Ahũria mbica mũgatwĩre. In-laws tafadhali. Mwe ready? In-laws mwe ready. Njogu ngwĩhoka wĩ hakuhĩ na mũraigua. Na Masa nigetha tafadhali. Brother in-laws ako wapi Njogu? Mwenake? We nĩ waugire hena igua marĩ aingĩ. Ũrĩa ũte mũndũ haha hena mũndũ. Bati kaba wĩringĩrĩrie kana ũrarĩrĩre. Njogu gũkũ ndĩna ingĩ mũno. No ngũcagũrĩre. Ũrenda wĩna mbia kana ũtarĩ? Ũrĩa nĩ wokuga. Ũrenda mwerũ kana mũirũ? Mbica ĩhana atĩa? Tafadhali brothers ya Sege na family yake. Nĩndĩramũhoya. In-laws nisiwaruke tafadhali. Nisiwaruke. Sawa. Aya, brother to the mom. Brother to the mom and family. Brother to the mom and sisters. Brother and mom and family. Yeah. Brother cia mathi. Anko. We anko na tata. Na auntie. Auntie nĩ gĩthũngũ kana nĩ gĩkũyũ? Tata nĩwe gĩkũyũ. Tata na mama. Atĩ materethire na gũkũ kĩanda. Matinĩ ikũrũka ngurumo we. Matari ũranjĩra atĩ mathire na gũkũ kĩanda. Mama witũ, anko. Auma naku. Anko wa mam, brother cia mam. Kana matirĩ hakuhĩ Sege kana nĩ atĩa? Ũyũ ũkĩte, we gũtararirikana your sister. Yaani ũkũrire nginya waririkana your sister kana your sister. Baba itũ. Karibu sana hapo anko. Anko mene arĩ kĩrathimo gĩake. Ona tata oka. Oka anko okahora. Okahora wĩtirimie okahora. Ĩno nĩ akahora. Kahora gũtirĩ mbũri. Okahora wĩtirimie. Ũyũ mũthuri agwo agokerio na mbũri mana ciathire.
tuturagia Wanjikũ ta mũnyitĩre mawĩrathimirwo we nĩ ũramenya irathimo kũrĩa ciumaga ĩni ũguo onawe ũgakĩnyitĩrĩrwo ĩni ũkaũkĩte ona ũngĩkorwo wĩ kacini ya mathĩ no ũke ona ũngĩkorwo wĩ kacini ya mathĩ no ũke oro haha ũhũrwo mbica nawe ĩni na ndona mathĩ ndarĩ wika nĩ ma bamĩrĩ ono nene nĩguo ona rĩu nĩ ũgũthianga ĩni kĩmaikare wega macete wega rũgamai mwena ũyũ sister mwena ũyũ ĩni ũguo nĩgetha yumĩre wega ĩni nĩ Ngai ombire ũũ ũgaikara mwena ũguo ũgaikara mũndũ ũngĩ ĩni ũguo ĩyo nĩ yume thank you mũno ndona ĩ thaka mũno mbica ĩyo very smart nĩcio ciĩtagwo sisters cia mam ĩyo nĩ rĩmwe inyuothe nĩ yathira ĩyo nĩ njega ngwĩciria gwa bamĩrĩ nĩ twarĩkia angĩkorwo gũtirĩ bamĩrĩ ndariganĩrwo nĩyo angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ndariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ngwĩciria nĩ yaciathira rĩu andũ arĩa ngwenda moke haha getha mahũrwo na cege nĩ komiti ya Kariokoo ĩrĩa ĩrarĩ komiti ĩtongoretio nĩ Mr. Chairman Bwana Sarago mũke mũhũrwo mbica ya komiti haha ũkai inyuĩ mũrarĩ komiti ekũnjĩhia Frank njĩhia kwa wapi mangĩaga nĩ makobi ndero nĩ rũhĩ ĩni ndũngĩkanyuĩra unĩkĩte kunĩka Mĩrĩ wĩha na ngũkuonete wĩkĩrĩte maitho marĩa monaga haraya o wĩ haha gwethaga maitho marĩa monaga wega na nĩ ũmenyire wagire kũnjanũra nĩki Banya wĩha Banya uko wapi yes committee ona niĩ hau anga ningĩakorwo we reke hũrwo ĩno nĩke ndĩtware oho ũngĩaga kũheo moni eheaga ahũra hau we na makauga mũthuri ũyũ Karisi ndũke haha nĩ atĩa ũka na ningĩ ĩni kũnda ngwĩte gĩkuhĩ ũratara ũguo ndũgũgũtaroka haha kana wekũritũkĩma mbica-inĩ wana wegai ũkahahumbĩrwo magũrũ Karisi ikara thutha ũi ora wana komiti ya kũrĩa hamatangi mwĩha acio angĩ nĩ komiti ĩyo ĩngĩ ya kũrĩa gwa kĩhonge mwĩharĩrĩrie ya komiti ya matangi-inĩ na ciamani wao na ya kũrĩa gwa kĩhonge nĩ kũrĩ arata a Wanjikũ arata a Wanjikũ kana Wacirũ Wajeni arata arĩa mekũrehete Wajeni ũyũ tafadhali na Wadefu atwara mekũrehete tafadhali mũke mũhũrwo mbica getha mũhunjia nĩgetha tũnengere kanitha na nĩgetha kanitha ĩcoke ĩthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũthomerwo rũgano nĩgetha rũtha rũheano rwa kũheanwo arata arĩa mekũrehete sister ya Cege kujeni komiti angĩkorwo nĩ ciaga andũ a matangi-inĩ gũtirĩ na ndĩrakĩona mũthuri ũyũ nĩkĩ ũrakũhũrwo mbica cagia kuona gũtoĩ bata wa kũhũrwo mbica atĩ ũ thengio komiti ya matangi-inĩ mũtigũka haha komiti nĩ mũtiũke nĩ kumbe wĩ haha no ũrareka njokere rĩngĩ na rĩngĩ tũke oroho hũrwo ũkai kama tũrũgame haha
Iko sawa? Iko sawa? Muhuri wa mbica muthe? Iko sawa? Rugama turwe mbica iyo. Nigetha ndenda arata Cege mwiharirie. Arata Cege we wamenya wi murata wa Cege uke haha. Na moingi arengo. Cege rugama hau. Arata Cege mwiharirie. Marafiki wa arata Cege we wamenya we murata wa Cege nduke haha nduke Maathai ukuje hapa ero huko kuna paka ero ukuje upokope si wewe ni rafiki ya Cege kwani mtu anaka marafiki nani hana marafiki kwani mmekuja kama akina nani? Hiyo ndio picha ya mwisho, hakuna picha nyingine. Atiliye na mkuoyo video na moyo kadhalika. Hii ndio picha ya mwisho ya marafiki, hiyo ndio imemaliza. Hatuna nyingine. Mkiwa wengi mtakatwa. Asio ni arata, tuipange wega thutha na mbere, nyuma na tujipange vizuri. Mpaka nyuma, wale wafupi waende kuja mbele, wale warefu waende nyuma. Hata mimi ni rafiki. Tugawane tafadhali. Leke tugayani, upujeni kidogo. Mimi mwenyewe mmoja mwenyewe, hawa kusaidiwa kuja pande hii tupigwe nyingine. Ndio tujaze kuja pande hii. Na nyinyi mjipanue kidogo, kujeni. Tuipigwe mara mbili. Cege no nginya ukorwo mbica-inĩ ciothe. Akĩrĩ arata aku. No nginya ukorwo hau. Maroi nduke haha. Ũrenda kũrengwo mbica-inĩ. Ũka. Hiyo nĩ ndeku. Hiyo imepigwa. Iko sawa? Haya, ende nyinyi tokeni. Hawa wengine waingie. Nyinyi endeni nyinyi mmepigwa ama mnataka ya pili. Yeni toro rogamu haya mkosea. Hao wengine tujipange tena. Maina uliku. Nie. Anatumia marega gwitana Cege. Mutumia Cege muhura. Atumia ati gai. Wale sina tutiu muri arata mwikaririe guku. Ukaya atwari ndeci. Ukia wa. Ere niki ukana guku. We uke wa matu. We wakarega niki uracuriria to we ndwi murata. We nduke ukaya atumia hau ni. Kutie kindu kiagira ite mutumia. Atumia theri ndiukaga. Endaga arome gatukana. Niguo waitha kona we hitha hau. Imepigwa. Ladies yo kai mbere ladies. Cege uko horo na ladies ya niega muno. Makene. Ukai mbere. Uka. Ukai ya mbere getha muoneke ladies. Getha akioneke ati no athuri atheri akithiraga nao. Toga tuheana rugano. Heana rugano. Tondu ko turorete riu. Nigetha tunengere mutungatiri. Ataigua ndero cucu wa turi. Sawa. Thank you. Sawa. Thank you. Mwisi ni kuma hau. Makoneana. Tulikia masali. Keto ule no ya masali ahoro ya mamu wao. Masali na family. Masali and family. Ningo mwitete muno mwaga kuigua tafadhali. Masali and family. Masali and family, please. Usichelewe video ya mwisho. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa program citũ tũrũgame na igũrũ.
thĩinĩ wa program citũ tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu rwĩ hau rwĩtagwo tiga warĩ mwena wakwa. Mwathani arocwo tũrahoya tũkirĩrĩrie nĩguo gĩthomo kĩanjĩrĩrie, tũhoe tũkirĩrĩrie nĩguo tũrũmĩrĩre service tafadhali. Koguo andũ acio maranegena tũramũhoya please mwĩtĩkĩre gũkirĩrĩria. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, arĩa tũikarĩte thĩ nĩgetha tũthomerwo thaburi. Thaburi tũthomaga tũrũgamĩte, ũndũ ũcio arĩa maikarĩte thĩ marũgame. Tũthome. Mwathani nowe ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kinya agu na agu, o mbere itanaciarwo, o ũtanomba thĩ na mabũrũri kuma tene nginya tene. Wee ũrĩ o Mũrungu, nĩũhũndũraga andũ magacoka rũkũngũ, ũkoiga cokai ciana ici cia andũ. Amu kũrĩ wee mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira, o ũguo ũrathirĩre ũrehera, ona ta ituanĩra rĩmwe rĩa ũtukũ. Ũmatwaraga ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto, makahana ta makoma. Rũcinĩ matariĩ ta nyeki ĩrĩa ĩraringũra. Rũcinĩ no ĩrahamba ĩgakũraga, hwaĩ-inĩ ĩgatemwo ĩkahoha. Amu nĩ gũthira tũthiraga nĩ marakara maku, na tondũ wa marũrũ maku tũgacanjama. Mawaganu maitũ ũmaigĩte o mbere-inĩ yaku, mehia maitũ marĩa mahithe ũkamoimĩrĩria ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Amu matukũ maitũ tondũ wa matũkũya maku nĩ mathũĩte mothe. Mĩaka itũ tũninũkagia ta rĩũma rĩa ngoro. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ no mĩaka 70
kana makĩria hinya ĩkinye 80. Ningĩ nguthi ciayo no nditikũ ona thĩna tondũ ithiraga ona rua tũgakĩũmbũka. Nũ ũmenyete marakara maku mũigana wamo, akamenya matũkũ nũ ũmenyete marakara maku mũigana wamo, akamenya matũkũya maku o ta ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũũhĩga. Garũrũka Jehova, nĩ nginya rĩ gĩcoke kũiguĩra ndungata ciaku tha. Ũroke rũcinĩ gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũũre tũrũhagia o tũgĩkenaga matukũ maitũ mothe. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna, ona mĩaka ĩyo ũtuonetie ũũru. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciao. Na wega wa Mwathani Ngai witũ nĩ ũgĩe igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo ũtũrũmĩrie. Ĩni, wĩra wa moko maitũ ũkĩũrũmie we. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo ritũ. Na ithomo ritũ rĩkuma Athesalonike wa mbere mũrango wa 4 mũhari wa kuma 14 kinya 18. Athesalonike wa mbere 4 14 kinya 18. Amu nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩakuire na agĩcoka akĩriũka. Ũguo noguo twĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa Ngai akarehe Jesũ rĩngĩ, nĩakarehanĩria hamwe nake arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesũ. Ũhoro ũyũ tũkũmũhe rĩu ũringaine na ũrutani wa Mwathani. Ithuĩ twĩ muoyo, o ithuĩ tũgakorwo twĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka rĩ. Tũtikahĩta arĩa makuĩte, amu Mwathani nĩagacoka kuma igũrũ agĩtanagana mũgambo, nake mũraika mũnene nĩakanĩrĩra na karumbeta ka Ngai, na karumbeta ka Ngai nĩgakahuhwo. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo nĩtũgacokanĩrĩra nao itu-inĩ tũtũnge Mwathani rĩera-inĩ. Kwoguo tũgatũũraga na Mwathani hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, umanagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Mwathani arogocwo. Twakinya hau nĩngwenda kũmũnyita ũgeni oro rĩngĩ onokorwo nĩtũkũnyitĩtwo ũgeni. Mũigue o mũndũ harĩa hagĩrĩire. Kĩũngano gĩkĩ nĩ Mwathani ũharĩrĩirie, na tondũ nawe gũtwarĩria na ciugo ciake nĩngũmũkaribisha mũno mũno mũno. Nĩngwenda gwĩta ũrĩa ũrathoma rũgano nĩgetha tũthomere rũgano, na tũgũthoma rũgano na ruga ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ ya Gĩkũyũ. Koguo ũrĩa ũrathoma rũgano akuhĩrĩrie haha. Nũ gũthomaga rũgano? Murega rĩngĩ. Ndĩtagwo Njeri, nĩndĩrathoma rũgano rwa Gĩka. Rũgano rwa mũtigairĩ Johnson Maina Kagwamba. Gũciarwo. Mũtigairĩ Johnson Maina Kagwamba aciarirwo mwaka-inĩ wa 1946 itũũra-inĩ rĩa Kĩahiti, Kahũti sub-location, Wĩithaga location. Aciari ake marĩ mũtigairĩ Stanley Kagomba Karugo na Jane Wanjikũ Kagwamba. Aciaranĩirio na John Irũngũ Kagwamba, mũtigairĩ Geoffrey Kĩmani Kagwamba, James Mbogo Kagwamba, Peter Kariuki Kagwamba, Henry Gĩkonyo Kagwamba na Duncan Macharia Kagwamba. Ũnyinyi wake. Mũtigairĩ Maina akũrire arĩ mwana wĩkĩo, wateithagĩrĩria aciari ake, agĩteithĩrĩria kũrera ciana ciao,
kũmatwara cukuru, kũmarugĩra, ona wĩra wa mũgũnda o ta ciana cia matukũ macio. Kanitha. Mũtigairĩ Johnson Maina nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 1962 kanitha-inĩ wa Anglican wa Wĩithaga nĩ Reverend John Mahĩire. Mũrũmũrĩri kanitha wa Anglican Church of Kenya ACK nginya kũhurũka gwake. Gĩthomo. Ambĩrĩirie gĩthomo gĩake 1959 Wĩithaga Primary School. Naguo mwaka wa 1961 magĩthamĩrio Gĩtweku Primary marĩ amwe a arutwo arĩa mambĩrĩirie thukuru ũcio. Kũu nokuo arĩkĩrie gĩthomo kĩa primary 1965. Kũgimara. Mũtigairĩ John nĩ agimarire mwaka-inĩ wa 1965 arĩkia cukuru. Wĩra. Kũrĩ mwaka wa 1966 nĩ mathire na baba wao Embu kũrĩa marutagĩra mawĩra ma kũrĩmagia mĩgũnda-inĩ. Oho nĩ arutire wĩra Mwea, Kanorero, Kahũtĩ, Maragwa na Thĩka. Kuma mwaka wa 2002 nĩ ambĩrĩirie kwendia nguo kũrĩa agũraga Karioko agatwara Maragwa. Kũhikania. Kũrĩ mwaka wa 1977 Mũtigairĩ nĩ acemanirie na mwendwa wake Ruth Wambĩ Wanjirũ makĩhikania na magĩtanahĩrwo na ciana 4 nĩo Paul Chege, Mũtigairĩ Stanley Mwangi, Jane Wanjikũ na John Njogu. Ndwari na kũhurũka gwake. Mũtigairĩ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma mwaka-inĩ wa 2015. Nĩ arigitĩirwo thibitarĩ itiganĩte ta Maragwa, Mũrang'a, Thĩka na ararigĩrĩirie Karimoni Mission Hospital Nyasaba. Kũrĩ mweri 15 wa kana 2024 Mũtigairĩ nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na agĩguthũkio Karimoni Mission Hospital kũrĩa atangĩkĩirio na nginya agĩkĩrwo oxygen. Nĩ ahotekire makĩria na mũthenya ũyũ ũngĩ Jumaine mweri 16 wa kana 2024 mathaa-inĩ ma thaa 5 nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Nĩ atigaga mũtumia wake Ruth Wambĩ na ciana 3 na tũguka 12. Mũtigairĩ arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78. Nĩ Ngai waheanire Johnson Maina Kagwamba na nowe ũramũcokereire. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Hena handũ hahĩtĩtio haha rũgongo. Haha aciaranĩirwo na John Irũngũ Kagwamba. Niĩ ũrĩa nderirwo nĩ cũcũ ũcio nĩ Mũtigairĩ. Na haha mandĩkĩte Mũtigairĩ Jeffrey Kĩmani Kagwamba. Cũcũ anjĩrire aũnjie na magũrũ. Rĩu niĩ ndirĩ hau akuĩrĩire kũ. Cũcũ wao nĩ akoretwo amwĩrĩte thengiũ Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Nĩ kwenda gwĩta andũ arĩa marathoma tribute nĩ gũthomwo nĩ andũ atatũ, ũrĩa ũgũthoma nĩ tondũ wa handũ ha maitũ, na ũrĩa ũgũthoma ya ciana, na ũrĩa ũgũthoma ya tũcũcũ. Ũndũ ũcio ndĩrenda andũ atatũ makorwo marĩ haha nĩgetha mathiĩ mabuatanĩte ũguo. Andũ arĩa marathoma tribute nĩ kuma na tribute? Oh, karibu sana. Ũrĩa ũgũthoma ya maitũ nũ? Nũ ũrathoma ya maitũ? Nũ ũrathoma ya maitũ? Nũ ũrathoma ya ciana? Andũ nĩ haha Chege. Haya, ya tũcũcũ. Ũrĩa ũrathoma nĩ tondũ wa tũcũcũ. Haya, sawa. Ke ũthome ĩyo ya maitũ na ũkwambĩrĩra. Mũrĩega. Mũrĩega. Etagwo Maggie. Kũrĩ mwendwa wakwa. Kũrĩ mwendwa wakwa
nĩ ũhurũkĩte o wega, nĩtũromanagĩrĩria kũrĩ thĩna kana gĩkeno, nĩtũrerete ciana citũ o wega matukũ macio, tũraikaranĩtie nawe, ndirĩ ũndũ ngiuga, hurũka ũhoro. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Annie, mwarĩ wa Chege. Nĩngũthoma tribute on behalf of my dad. Dad, today we gather to say our final farewell to a remarkable man, our beloved dad. As his children, we are honored to stand before you to pay tribute to the incredible person he was and the profound impact he had on our lives. Our dad was the embodiment of love. He was a beacon of love, strength, shaping us with kindness and wisdom. His legacy of compassion and resilience will forever inspire us, guiding our path in life. Though he has gone from our side, his love will forever remain in our hearts. A comforting presence in our journey. We love you. Rest well. Rest well, Grandpa. Thank you. Kumarĩtwa njĩtagwo John Maina wa Chege. Nasoma attribute ya grandchildren. Grandpa slept away quietly one day. He simply went. Murega, Kamarĩtwa nĩ Alvin Maina. Ndĩrasoma tribute ya grandchildren. Grandpa slipped away quietly one day. He simply went to sleep, no more to wake or weep. Now we gather to hear and quietly shed a tear. As we lay him on the ground, no souls should be found. But Grandpa not truly gone, because his memory lived on. In all of us, we who loved him, never to be forgotten. Thank you. Asante. Thank you muno nĩ tondũ wa gũtũthomera tribute icio wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkwenda kũheana presentation ĩmwe tũkĩharagĩrĩria nĩ tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũkwenda gwĩta andũ arĩa maumĩte kanitha-inĩ wa ACK wa Nyacaba nĩgetha moke mainĩre Mwathani na rwĩmbo. Andũ a Nyacaba ũkai tondũ nĩ njũĩ mwĩ gũkũ. Niĩ nĩ nyumu mũfellowshipaga hamwe na Chege. Andũ a Nyacaba me gũkũ? Ũkai. Ndĩrona Vikas Wade nĩokĩte. Ciamani wa Kama nĩndĩramuona okĩte, Vice Chair nĩndĩramuona okĩte. Ũkai inyuothe nĩgetha tũinĩre Mwathani na rwĩmbo. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra akinya Chege mahinda maya matũbatarĩte, na nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩmanyitĩrĩra namo nĩtũrona ũrĩa Ngai athiĩte akĩmekĩraga hinya nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Eunice, tũheo rwĩmbo. Shaku
Mwathani nanyihĩrwo njiyũria wega waku. Yesu ndakwamũkĩra wĩ gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Pastor nĩ ũkwaria handũ-inĩ ha ngurubu ĩyo. Bwana asifiwe. Niĩ nguoya kanya gaka na no kwĩra Bwana Chege thiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria, nĩ wĩhete hinya, rĩu nĩ gũtinia karũrigi nĩgetha tũtuĩke a kũhurũkia hawa. Rũrũ nĩruo rũgendo rwitũ ithuothe, tũkĩmenya twĩna mwĩrĩgĩrĩro baba ahurũke na ithuĩ tũmume thutha, okorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũkinya karumbeta gatahuhĩtwo, tondũ nĩ tũramenya no kahuhwo hingo rĩothe. Koguo ũthiĩ na mbere kũgĩa na hinya, ona andũ a itũũra na andũ a bamĩrĩ inyuothe ũthiĩ na mbere kũmũmĩrĩria, tondũ Ngai nĩwe wĩna hinya. Bwana awabariki. Amen. Thank you so much Pastor. Tondũ nĩ ararĩ na mũcemanio wa kĩama kĩrĩa kĩnene gĩtongoragia kanitha witũ wa Anglican gĩtagwo Synod, na kwa ũndũ ũcio twĩ gũkũ mũmwone e hamwe mũno na ithuĩ, nĩ arerirĩirie mũno gũka, no nĩ tondũ wa kaũndũ kau ka mũcemanio wa mũbishopu ndanahota gũka mwamũkĩre ngeithi ciake. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai tũrũgame nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rũgamai na igũrũ. Thĩinĩ wa program citũ hena rwĩmbo rwĩ hau rũraiga mawĩko maku Ngai. Tũthagathage ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwarĩria. Mawĩko maku Ngai nĩmakegania mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia onakĩ, nderirĩria gũgũtũkia na nane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhio ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia anane
na nowe njetereire gaturume kangai tutaraga meya mothe maria ndehitie tene oyaga ujohere nawe ukajohera ukathambia niegathera getikirika niwe nderireria gugutukia kanane nawe Ngai mahinda mothe uguo niguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume kangai hitho ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega ũkanyitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe nĩ ũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra ndĩrirĩrie gũgũtũkia mahanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai tũteithie ithe wa Mwathani witũ gũgweterera na gũgũcũthĩrĩria nĩ tondũ we ndũcenjagia na mahinda nĩ tondũ we Mwathani ndũritũhagĩrwo kana ũkorerwo wĩ Ngai mahinda mothe ndũgarũrũkaga ndũinainagio na gũtirĩ ũndũ mũnene harĩ we tũngĩgiritania nawe Jehova na ithuĩ Mwathani tũtingĩritũhĩrwo gĩtũteithie tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani kwerekereria kũrĩ we nĩguo tũtare nĩguo tuonie njĩra nĩguo tũkanie ona ningĩ ũtũhorerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen tuikare thĩ Mwathani agocwo ndĩretha harĩa ngũrũgama hote gũkorwo ngĩona andũ othe na nĩ ndĩrona gũtikũhotekeka koguo arĩa mekuona mũgongo Mwathani amateithie maigue mũgambo haleluya amen ithuĩ tũratungata ta kanitha wa Anglican ACK na tumĩte Maraba Parish turatungata twĩ rungu rĩa mũtungatĩri wĩtagwo Moses Kamau wa Njoroge ũrĩa twatarĩrio atĩ ndangĩahota gũka na tondũ nĩ atũhete rũtha tũke tũtungate na ithuĩ tũgathĩka na tũgoka kũruta wĩra wa Kristo twĩ hamwe na inyuĩ Mwathani agocwo itanathiĩ na mbere nĩ ngũria kana kwĩna atungatĩri angĩ pastor ciothe mũndũ wĩhona nĩ pastor arũgame na igũrũ harĩa arĩ nĩ kũrĩ na pastor wa kanitha ũngĩ o wothe ndinona mũndũ warũgama Mwathani agocwo ndona tarĩ ũmwe tu ageithanie tu na uge kũrĩa umĩte o kũgeithania tu tondũ nĩ mahinda ma kiugo Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa ĩtagwo Pastor Daudi na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ. Wa mbere nĩ kũrehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yothe ya Chege nĩ arata akwa tondũ tũrutithanĩtie wĩra nao mahinda manene. Hau hangĩ nyumĩte kũrĩa Kabati
na ndungataga na kanitha wa Christ Kingdom Ambassadors, na andũ akaria kwa aingĩ nĩ makĩnjũĩ, ũguo ndirĩ mũgeni, ona gũkũ ndirĩ mũgeni. Rathimo-inĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Mwathani agocwo aumĩte Kabati, nĩ mwakĩigua nĩ njirani? Ithuĩ tũtingĩkahĩtũkana nake atũkĩrie Maria gwe aya matiaheire kanya na nĩ manjirani. Tũhunjagia Mwathani ũmwe. Nĩ ũndũ wa tha cia Kristo reke itũthome thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4:9. Timotheo wa kerĩ 2 Tete maũndũ ma mahinda maya. Agathiĩ Thesalonike, Keresike nake agathiĩ Galatia, nake Tito agathiĩ Dalamacia, na Luka wiki nake. Ũka ũkĩoya Mariko mũke nake nĩ ũndũ nĩwe wagĩrĩirwo wa kũndungatagĩra. Nake Tukiko nĩ ndĩmũtũmĩte Efeso. Kabuti ũnjũkĩre na mabuku. Kabuti karĩa ndatigire gwa Karipo kũrĩa Terwa njũkĩra nako. Ũgĩũka ningĩ ũnjũkĩre na mabuku. Mabuku na makĩria njũa iria cia kwandĩkwo. Mwathani agocwo. Nĩ Paulo wandĩkagĩra Timotheo hĩndĩ ĩrĩa ahinyĩrĩirio mũno nĩ mwĩrĩ na agakorwo ndangĩahotire kuma harĩa arĩ, na arĩa marĩ nao nĩ tũrona nĩ arauga wega atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Dema nĩ andiganĩirie, nĩ ũrĩa endete maũndũ ma gũkũ thĩ. Halo, Paulo nĩ aratũruta atĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ arĩa othe wĩhokete magagũtiganĩria. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ mũtũrĩre-inĩ waku arĩa ũreciragia nĩ mũrĩanagĩra magakorwo mena maũndũ mangĩ ma bata gũkĩra maku we. He mũndũ ũraugire atĩ ũngĩmaka mũno mũndũ ũrĩa ugaga my best friend no tindaga ũgĩtũkiria ũkorete na best friend ũngĩ tiwe. Na wewe wĩraga ni wa hapa kwa nake Paulo agĩkira akĩrora best friend nĩ endete maũndũ ma gũkũ thĩ no kũmũkĩra rĩrĩa arwarire na hihi marĩa mekaga me hamwe agĩkorwo matingĩhota gwĩka akĩmũtiganĩria. Nĩ maita maigana twanehoka mũndũ wa gũkũ thĩ agagũtiganĩria. Shiro wa JP akiuga wanehoka mũndũ agagũtiganĩria ũkĩhoka wĩra ũkabutwo mwĩhoko waku ũgathira. Hihi andũ arĩa marategemeaga gũikũrũkĩrĩra gabara gaka nĩguo makore baba akĩnyuaga cai manyue nake mwĩhoko wao nĩ weka atĩa? Arĩa maretagĩrĩra kanyamũ karĩa heagwo mũico wa mweri nĩ ciana nĩguo nao moke magae mwĩhoko wao nĩ weka atĩa? No Paulo akĩra Timotheo ũka na ũke na ihenya mũthenya wa ũmũthĩ ngahoya na arĩkorwo wakorwo na mũrata ũngĩmenya atĩ no ndĩmwĩte ũke na ũke na ihenya ategũcererwo nĩ ũrĩa aritũhĩirwo nĩ maũndũ. Na ndikũria niĩ korwo na mũrata no nĩ ngũria atĩrĩrĩ Susan, niĩ no ngorwo ndĩ mũrata waku atĩ rĩrĩa wetana toguo Timotheo wetanire akamenya nama ndetahana nĩ egũka na ndegũcererwo. Ta wĩyũrie we no ũtuĩke Timotheo? Ndwĩyũrie niĩ no nduĩke Timotheo? Ndũrie ũguo. Nĩ gũkorwo ithuothe tũretha Timotheo ũrĩa ũngĩtũũkĩra. Nĩ ndĩretha niĩ nĩ ndĩratuĩka Timotheo ũcio ũngĩthiĩra ũcio ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mam nĩ atigwo gĩikaro gĩkĩ nĩ Timotheo arĩkũ ũrĩũkaga kũmũrora. Ciana ciaku no cikorwo nĩ ũraciĩhokete no tondũ hihi mũgũnda nĩ ũratigirwo wagaywo kana nĩguo gũtuĩka kĩrĩro tũkĩũrania tondũ baba ndanagaya tũgũthiĩ atĩa twage Timotheo wa kũrora ngoro ya maitũ kũroga gũtuĩka guo. Rĩrĩa tana nĩ arenda ndawa nĩ ũgũtuĩka Timotheo wĩ mwana wa mũciĩ ũyũ, nĩ ũgũtuĩka Timotheo wĩ mũrata
andå aitå ra handå ha gå tuä ka Timotheo tågatuä ka kå morota ta Damasia å rä a warä na mĩago ya gå kå thä no akä riganä rwo nä wä ra wake wa kå rora må rata wake na ndungata ya Ngai. Ndũmĩrĩri mä rä ri ya må thenya wa må thĩ, we nä å gå tuä ka Timotheo, nä å gå tuä ka Timotheo må ciä gwaku, nä å gå tuä ka Timotheo kanitha-inä kwanyu, nä å gå tuä ka Timotheo itå ra-inä, nä å gå tuä ka Timotheo kå rä må ndå å cio å ragå batara. Kä rä ro ta kä u gä kä rä rwo nä Jesũ thä-inä wa Mariko rä rä erire arutwo ake ihinda rä ake rä a gå kua rä akinya, na rä rä a Jesũ aiguire ahinyä rä rä kä te tondå arä na mwä rä na arä må ndå na akä igue na kä eha nä tondå ihinda rä ake rä a gå kua nä rä kuhä rä irie, agä kua arutwo ake tondå nä marä anagä ra, tondå nä mendanä te, tondå arathimaga thamaki me hamwe. Haleluya! Na kä menya aya nä o ngå thiä nao nä guo makanyitä rä re, na rä rä a makinyire harä a thiaga kä mera atä rä rä, ta ikarai haha må hoyagä re, na akä ambata hau mbere agä thiä rä a mbere akä hoera Mwathani akä å ria awa narä korwo gä kombe gä kä kä ehera, agä coka kä anda agä kora makomete. Muthenya wa muthi niwe watigwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ta arutwo acio 12 na nĩ werwo atĩrĩrĩ ta ikara haha ũhoyagĩre mũciĩ ũyũ nĩ ũgũkoma, nĩ ngũkoma. Akĩambata rĩa kerĩ no na ikũrũka rĩa kerĩ agĩkora makomete, no na rĩa gatatũ arĩa marĩanagĩra na manyuanagĩra makĩremwo kũmũiguĩra ruo rũrĩa aiguaga, ruo rwake rwarĩ rwake. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũhote kũiguanĩra ruo, no hote kwaga gũcũnga rĩrĩa ngũcaya nĩ thĩna wocio ũngĩtũriganĩtie, no hote kwaga gũcũnga rĩrĩa ngũkorwo ngĩthaithanĩrĩra mũciĩ ta ũyũ na mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mĩingĩ ĩtũrigicĩirie ĩrĩa ĩrabatara mahoya maitũ. Nĩ ngũkena mũno nĩ Jesũ Kristo nĩ tondũ we mũndũ nĩ amenyire nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtangĩgũtiganĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ no twĩhoke arĩa tuonaga arĩa arutwo 12 arĩa tũtwaranaga nao, arĩa tũnyuanagĩra nao, arĩa tũkenanagĩra nao na macũnge, no Ngai witũ ndangĩcũnga. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ no weterere a Damasia na arĩa angĩ marĩanagĩra na Paũlũ na arĩa angĩ maikarĩte nake hau makĩona nĩ arwara nerekeire gũkua na maumagare mageke mao. Ona ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tugaga, na githĩ tũtiũĩ? Na rĩu tũngĩũria nĩ aigana marokĩte kuona baba thibitarĩ, ndiũĩ nĩ aigana mangĩoya moko igũrũ, nĩ tondũ mũndũ araugaga atĩ ndĩ wĩra, ũmũthĩ nĩ Sunday ndingĩtĩra kanitha, na marĩa mangĩ mothe tugaga tondũ nĩ tũtahĩtwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno, tũkaremwo gũikara hakuhĩ na acio maratũbatara. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtatũtiganagĩria, ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ũcio ndarĩ hĩndĩ anogaga, ũcio ndarĩ hĩndĩ acũngaga. Wona watiganĩrio nĩ andũ othe, wona waga Timotheo mũtũrĩre-inĩ waku, ndagũthaitha ndũkage Kristo mwana wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani agocwo. Wona waga andũ a gũgũtungata, reke Ngai agũtungatĩre. No rĩrĩ we haku tuĩka Timotheo nĩguo kinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ya kũhorerania ngoro-inĩ cia arĩa maratũbatara. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ aritũhĩirwo, Jesũ agĩkira akiuga ndĩrenda kwehehera, agĩkua arutwo atatũ, akĩigua na acio atatũ nĩ arenda kwehehera eikarie harĩ wika nĩguo ahote kwaria na Ngai wake. Ihinda nĩ rĩkinyaga, ihinda nĩ rĩkinyu. Mahinda maya rĩrĩa kwĩna inegene rĩingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũũro ũyũ tũratũũra, twehehere twarie na Kristo, twehehere twĩyethere mũrata ũrĩa ũtangĩtũtiganĩria. Niĩ nĩ ngũtuĩka Timotheo, we nĩ ũgũtuĩka Timotheo. Rekei tũhoe. Teithia ngoro citũ Mwathani, tũkwende na tũgũkuhĩrĩrie na tũkũmenye, mana ningĩ tũgũtũkie,
tondu riria mwathani Jesu Kristo ihinda riaku riakuhiriirie ria kieha ona waga comfort kuri andu ni wamenyire gwetha comfort kuri baba witu wa matu-ini. Tuteithie kumathia comfort itu kuma kwi baba witu wa matu-ini uria utangicererwo na ndangitira, na makiria tuteithie twi mwiri-ini uyu mwathani gutwikaga Timotheo tukahotaga gutungatira aria maturigiceirie. Awa muthingu horeria ngoro citu thamaka ona thiini wa gikaro giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru. Thank you so much Ririda. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa gutwariria ciugo cia mwathani ati tutuike Timotheo uria ria tutungataga nao, tondu ona ithuĩ no twende gukorwo na Timotheo uria magikorwo magitunyitirira. Ni kahinda gaitu muthenya wa umuthi Ngai atuheire kanya nigetha tutuike Timotheo thiini wa gikaro giki tumiririe maitu na tumiririe akina cege na ciana ciao mahinda-ini maya mwathani arikitie kuoya muoyo wa baba wao. Mwathani arogocwo. Nitukuigua ciugo cie haha igithomerwo ni Ririda. Tuthie na mbere na guthoma. Tunganite haha niguo tuhurukie mwiri wa mũrũ wa ithe witũ Johnson Maina Kagwamba uria mwathani arikitie gwita acoke kuri we. Ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie atĩ o ta ũrĩa Jesũ akuire na akĩriũka noguo arĩa othe makuaga me thĩinĩ wake makariũkio, tondũ Ngai nĩ akamacokeria muoyo hamwe na Jesũ Kristo. Reke ithuothe tuikare thĩ tunyitanĩre kũhoya na ihoya rĩ hau kĩanda. Ithe witũ wĩ igũrũ, nĩ ũtũhete wĩtĩkio wa ma ona kĩĩrĩgĩro gĩa gũtũũra na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo. Twahoya kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ hinya nĩguo tũtũũre matukũ maitũ mothe twĩtĩkĩtie ngwatanĩro ya andũ arĩa atheru na kuoherwo kwa mehia na kũrika kwa mwĩrĩ nĩguo tũkona muoyo wa tene na tene. Amen. Nĩtũkuga litania ĩ hau karatathi namba 194 mabuku-inĩ maitũ ma thara. Ngaiga na inyuĩ mũgacokia. Ũndũ o wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na nĩ kũrĩ mahinda ma ũndũ o wothe gũkũ thĩ. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo, ihinda rĩa kũhanda, ihinda rĩa gũtharia, ihinda rĩa kũrĩra, ihinda rĩa gũcakaya, ihinda rĩa kũhĩmbanĩria, ihinda rĩa gũtarũranga, ihinda rĩa gũkira ki, na ihinda rĩa kwaria. Thank you. Nĩtũkũrũgama na igũrũ twakinya hau nĩgetha tũine rwĩmbo na nĩngũria nyina wa Njeri na arĩa ekũbanganĩte nao nĩgetha tũheane iheo. Twaigua mũthuri ũyũ arĩ ambĩrĩirie oro gatene gũkorwo arĩ mũkristiano, na kwa ũndũ ũcio wĩra ũrĩa anaruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũrĩa ciana ciake cirathiĩ na mbere cikĩrutaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ ndũkũrũgama no gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio twĩthagathage nĩgetha tũheane iheo citũ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Mwathani arogocwo. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha Ririda Nancy atũinithie nyĩmbo cigana ũna ũrĩa Ngai egũthiĩ akĩmũteithagia na nĩtũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nyina wa Njeri na Eunice na Erikita ukai nĩgetha mũbange ũrĩa ũbaringĩtwo ũyũ, tondũ ndĩrona nyina wa Njeri hakuhĩ. Ũyũ ukai haha
Twĩtĩkĩre kũrũgama ithuothe nĩguo tũheo rwĩmbo. Rwĩmbo rũrũ programu-inĩ ũnyite na guoko. Tunatumia aya nĩo megũtuohera iheo citũ, na hena mũthuri ũmwe Mr. Kĩarie nĩgetha matuohere offering. Na angĩkorwo hihi ndũrĩ na cash nĩ ũkwenda kũrĩha na thimũ, angĩkorwo ndũrĩ na cash nĩ ũkwenda kũrĩha na thimũ, nĩ kũheana namba ĩrĩa ũngĩheana nayo namba ĩrĩa ũngĩheana nayo nĩ paybill ũgwĩkĩra 5174,265 nĩ paybill nĩngũcokera 5174,265 Gero nĩ buy good, ti paybill, sorry, nĩ buy good 5174,265 rĩu yagĩgwĩtia nĩgũthiĩ direct gwĩkĩra mũhothi waku hau na nĩgũkinya na nĩgũkuonia ACK St. Mary Nyasaba. Twinithio rwĩmbo. Unyite na guoko njikarage nawe ngĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩkwenda kuona thiri wa igũrũ ũithe harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru ũithe na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia Shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩkwenda kuona riri wa igũrũ ũithe harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru n'ũithe. Nĩtũrĩ hĩndĩ woka ũgatwara ndaku igũrũ makahurũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩguo hotage gwĩthagathaga. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru n'ũithe. Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ
merĩ ahurũke wendo-inĩ wake. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe arĩa ũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũithe. Thank you so much. Nĩrĩnda kĩhoera mũhothi nĩngwenda kũũria bamĩrĩ yũke haha nĩgetha tũmahoere. Bamĩrĩ Chege ũkai mũgĩũkaga reke Rĩnda ahoere mũhothi. Twagucokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gũtũrathima makĩria mwathani ũgekĩra mĩhuko itũ mwathani kĩndũ gĩa gũtũguna ithuĩ gatagatĩ ka irathimo ici baba nĩ twaruta ici nĩguo citũgerie na icitheremie kiugo gĩaku gĩcitherie no ciseparate na iria ingĩ ciothe baba nĩguo ici cituĩke kĩguni harĩ wĩra waku na arĩa maheana mwathani matuge na ũtugi mwerũ na arĩa mwathani maga mwathani gĩa gũkũrehera tuĩka wa kũmaririkana Jehova onao ũmatuge magia ciao cia kũhũthĩra cia gũtuga endwa ao ona cia kũruta nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you. Family ũkai. Family Yes, family nĩ moke nĩgetha tũhoe. Marĩkia gũka no twĩrwo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tafadhali family ĩkahekai nĩgetha tũhoe. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Arĩa mena ngũbia tafadhali metĩkĩre gũtĩa Ngai. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wendo waku mũnene. Mwathani ũrĩa tuonetie mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũhe kĩrathimo kĩnene mũno kĩa mbura na ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo. Mahinda maya ma mũthenya ũyũ Mwathani mahinda marĩa tũraumagaria baba witũ brother itu ona mwana witũ ona guka witũ baba nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũratũhete tũgaikarania hamwe nake. Gũtirĩ ũndũ Mwathani tũngĩhota kuga ndũtwendete nĩ ũtwendete na wendo mũnene mũno makĩria. Na rĩu mahinda maya tũrathiĩ kumagaria mwĩrĩ wa mũtigairĩ Johnson Maina wa Kaguamba. Mwathani nĩ ndarehe family ĩno yothe moko-inĩ maku. Mwathani we Ngai ũmagĩrĩria andũ ũrokĩmomĩrĩria ũrotũma ngoro ciao igĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namo maroho marĩa maceraga ũtukũ mehananĩtie na ũrĩa wathiĩ nĩ twatigithũkania rũrĩra rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke ũrĩa wathiĩ athiĩ na hurũke ũhoro na arĩa megũtigwo matigwo na thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩkũgoca na twakwambararia na twauga nĩ wega. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria no tũĩ Mwathani no gũkorwo hamwe na ithuĩ na no ũkũrĩkia wega na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Asante sana. Twakinya hau tũrete kũrĩkia
na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Evangelist Susan Waweru, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tungataga thĩinĩ wa parish ĩyo ĩtagwo Maraba Parish, tungataga Sege na Victoria na family yake, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũheo kamweke gaka nĩ mũtungatĩri Moses nĩgetha tũke tũmũtungatĩre andũ a gũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩngũhe Rĩrinda Nancy kamweke nĩgetha atũgeithie na nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ andũ a Ngai. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Njoroge, na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na niĩ ndungataga kanitha wĩtagwo wa ACK Mũthara, no wĩ thĩinĩ wa parish ĩyo ya Maraba. Aya wa Sege magathoma kanitha ũngĩ wĩtagwo Niasaba, na ithuĩ tũgathoma Mũthara. No ithuĩ othe tũhoyaga Ngai ũmwe. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gũka kwĩna ndoro na amwĩke maũndũ manene na motugi. Mwathani agocwo. Asante sana. Nĩngwenda gwĩta mũndũ ũrĩa uma acokie ngatho nĩgetha tũcoke tũrore harĩa irima-inĩ. Ũrĩa ũgũcokagia ngatho oke nĩgetha Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Wanjirũ wa Sege na ndĩrenda gũcokia ngatho. We, the family of Johnson Maina Kagwamba, would like to express our sincere and heartfelt appreciation to all our churches, relatives, friends, neighbors, and well-wishers for the overwhelming presence, prayers, condolences, spiritual and moral support. No word can express the gratitude in our hearts for the love and support you have showed us during this hard time. May God bless each and everyone. I have special thanks to Kariako fraternity, especially the Kahigo committee, Kariako kwa mitungi na Kariako committee. Then kuna Kirokwe pia hapa kwetu kulikuwa na committee, tunataka kuwashukuru sana, and our blessed family of Nyashafa and ACK Nyashafa. Thank you for your love and support. We don't take it for granted. May God protect you as you go back home. May God have journey mercy. Amen. Papa ito nĩgetha extend ngatho icio. Na tafadhali akorwo nĩ wona maithona, hena maitho ma mũndũ mora na ndangĩthiĩ na ndangĩona atarĩ namo. Ũngĩkorwo wĩna mo no ũrehaha nĩgetha macicio maithona o macicio. Thank you. Thank you very much. Wega mũno. Thank you. O rĩngĩ ndarũgama haha handũ ha family. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai ũcio tũheire mũthenya ũyũ na atũkinyanĩria wega, twahota arĩa makũrehaga mwĩrĩ maũrehe nginya gũkũ, na makora arĩa moima gũkũ na twanyitanĩra wega nginya ndagĩka-inĩ ĩno, ona tũgĩcoka kũmũtwara hau harĩa athondekeirwo. Nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ nĩ atũmenyereire na nĩ atwĩkĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũcokeria kanitha ngatho, nĩ kanitha wa Nyasaba. Thank you very much nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu mwega. Wa mbere mũcokerie vika wanyu ngatho ũcio ũramũheire kamwanya kau ga gũka gũtũtungata igongona rĩrĩ rĩa my brother kana ithe wa Sege. Mumwĩre nĩ twacokia ngatho mũno, na o rĩngĩ ndĩmũcokerie ngatho ona inyuĩ mwĩtĩkĩrire gũka. Ũguo muona gũkũ mũtinona mũtungatĩri wa gũkũ kana ona marĩ leaders. Wa mbere he leader, retired leader ũgũthikagwo ũmũthĩ, na hau mũtonyeire hau hetagwo Koipi, na gũthikagwo nĩ bishop wa gũkũ. O hau moima hau harĩa mũkorire junction
he mũndũ ũngĩ ningĩ ũgũthikagwo roho, na nĩkĩo mũrona ona gũkũ mũtirona andũ aingĩ harĩa Gĩtweku he mũndũ ũngĩ ũgũthikagwo ho, yani kuma na mathiko ta maita mana. Nĩkĩo mũrona gũtirĩ na andũ aingĩ gũkũ, nĩ andũ magayanĩtio ũguo, no mũtungatĩri wa gũkũ wĩthaga Emmanuel Church wĩthaga nĩ orĩtio nĩ Bwana Chege through mũthuri wa kanitha, na akiuga nĩ ahe Vicar wanyu kahinda nĩguo aheane andũ arĩa magũka gũtungata igongona rĩrĩ. Nĩtiguo mĩcikĩgĩ. Koguo nĩndenda gũtheria hau, nĩkĩo mũtarona gũkũ gũtarĩ na mũtungatĩri. Ti kũmena na mũtungatĩri ũrĩa in charge wa Emmanuel Church wĩthaga e thabarĩ-inĩ, ũcio arĩ thabarĩ-inĩ, rĩu ũrĩa makoragwo magĩteithania nake nĩwe ũtigĩtwo na nĩwe uma na igongona rĩu. Koguo mũgĩe na ũtheri ũcio, mũtikarigwo nĩ atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũcokeria andũ a bamĩrĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo manyitanĩire wega na kũharĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa brother Maina. Thank you very much brothers na andũ a bamĩrĩ, mũthiĩ na mbere kũnyitanagĩra ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria mũhĩrĩga ngatho, andũ a mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Maina arĩa me gũkũ, wĩna mĩrĩmo yerĩ, arĩa me gũkũ ndĩramenya me gũkũ, mwamũkĩre ngatho tondũ nĩ mũnyitanĩire wega mũno na bamĩrĩ ĩno. Acio angĩ me kũrĩa mũrĩmo ũcio wa Gĩtweku na nĩkuo kwĩ mathiko. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Karikwe nĩ ngatho tondũ ona inyuĩ nĩ tuonete ũnyitanĩri wanyu mwega. Thank you very much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ wothe wĩ gũkũ mũgeni, na makĩria nyambe njokie ngatho kũrĩ andũ acio a Nyasaba, nĩ mũkoretwo mũnyitanĩire wega na Chege na bamĩrĩ yake. Ndarĩ kũu aikaraga Sunday na nĩ ndonire ona ngwatanĩro ĩrĩa mwĩnayo, ngoiga mũrathimwo mũno nĩ Ngai, athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Arata kuma kũrĩa Nairobi, Karioko, thank you very much. Nĩ muonanĩtie ngwatanĩro yanyu njega, mwamũkĩre ngatho citũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Meetings icio mũratũnganaga kũu Karioko, ndaigua mũrarĩ na ngurubu igĩrĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra harĩa hothe mũrĩkoragwo mũrĩ. Mũndũ wothe ũkoretwo arĩ gũkũ, ona inyuĩ amũkĩrai ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũka na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũcokia ithe wa Chege harĩa agĩrĩirwo nĩ kũhurũkio tĩri-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Atumia arĩa marakoretwo magĩtungata gũkũ na mũndũ wothe akoretwo agĩtungata gũkũ, ona inyuĩ mũkĩrai ngatho citũ. Thank you very much nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega. Mũndũ wothe ũrutĩte kanyamũ gake ona aganyitanĩra na ithuĩ na mahoya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amũkĩrai ngatho citũ. Ũrĩa ũngĩkorwo ndanaigua ndamũgweta, onake nĩ amũkĩre ngatho citũ. Na ngĩrigĩrĩria kana ngĩrĩkĩrĩria anake arĩa mararutire wĩra ũcio wa gũthondeka harĩa tũkũhurũkia mwĩrĩ wa ithe wa Chege, nĩ marekire ũndũ wa bata mũno, na ira gũkũ nĩ gwatinda mbura, kũrarĩ na mbura nene mũno, na wĩra ũcio nĩ mararutire na mararuta na ihenya. Ngai amarathime, anake othe a gũkũ mwamũkĩre ngatho citũ. Thank you very much. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. Asante sana. Thank you. Onawe hamwe na madam ũcio uma hau mbere yaku nĩ twamũcokeria ngatho mũno, ona inyuĩ nĩ tondũ wa gũtũcokeria ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu
tũgũkĩre na igũrũ nĩgetha tũrore harĩa kabũri-inĩ nĩgetha tũkahũrũkie ithe wa Chege ho, na nĩtũgwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩegũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga, na tũkũhoya athuri arĩa kana anake arĩa marĩ na hinya moke nĩgetha moe ithandũkũ tũharũrũke harĩa kĩanda, na angĩkorwo nĩ kũrĩ na anake mena hinya a bamĩrĩ twakinya harĩa ũguo mekũnengererio harĩa nĩgetha macoke maikũrũke mamũkinyie harĩa kabũri-inĩ. Athuri arĩa marĩ na hinya moke mateithanĩrĩrie haha na nĩgetha andũ a bamĩrĩ nao moerere harĩa kĩanda, na andũ a kĩgongona nĩo mekwambĩrĩra nĩo megũthiĩ mbere maboto nĩ ithandũkũ. Hiyo unafunga aje? Rangi gani? Azim, ikame fika chini. Kwani pasta si anakitese? Twende hospitali. Mungu ni mbali, si mbali. Jeff. Jeff. Bro, kidogo bro.
Mwathani witũ Jesũ Kristo, tondũ wa ũrĩa wakomire mbĩrĩra-inĩ na nĩ watũrumire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke itheru. Rathima mbĩrĩra ĩno na ũtũme mwĩrĩ wa Johnson Maina Kagwamba ũhurũke haha na thayũ na atuĩke wa kũnyitanĩra na ũhoro wa kũriũka kwa akuũ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũna aikaraga o ihinda inini na aiyũrwo nĩ thĩna, akũraga na akĩaga kiugo ta ikũkũa, akiria ateng'erera tarĩ kĩrumi agakinyanĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ o ũthũ-inĩ tũngĩhota gũcaria ũteithio kũrĩ ũ tiga wee Mwathani, wee ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ wee wĩ mũhonokia witũ, mũtheru na ũihũrĩtwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ maũndũ marĩa moru ma gĩkuũ tũtariraga. Mwathani, wee wĩ maũndũ marĩa mahinge ma ngoro ciitũ, tiga gũtinda matũ maku mena tha, atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani mũtheru mũno, wee Ngai mwene hinya mũno, nawe mũciiri wagĩrĩire wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ, thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Andũ a gũikara na matirĩ handũ ingĩhurũka, ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno. Ndikagarũrũka kana igĩnjoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Gũtũũra njambagia ngomakinya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa ndatuĩrwo, hamwe na arĩa mamumaga thutha. Ndikagarũrũka kana igĩnjoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe kwĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo ũrame na mũcukani. Mbara ĩno nĩ nene ĩna ningĩ hinya, no nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtonya, ĩhumĩte nguo ya gũkirĩrĩria, gũtirĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara,
makanitha tũrũmĩrwo tĩri nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie Jesũ Kristo, nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesũ Kristo, na nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa atũheire agatũma athingu na ũndũ wa Jesũ Kristo, nĩ twaheana roho wa Johnson moko-inĩ ma Ngai ma tene na tene, amuoe atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, ona kuo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ arĩa othe makũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagũrara mwĩrĩ ũyũ na wa kũbutha aũriũkie wĩna riri wa mwĩrĩ wake. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa akuũ, arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani. Kuma rĩu na thutha ũyũ, nake Roho ekuga nĩguo, makĩhurũke mawĩra mao maritũ, amu ciĩko ciao nĩ irũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ngai witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũrĩa mũndũ gĩcicio gĩkana, atũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa tũtwaraga matwĩhagia, na tũtwara magerio-inĩ, na ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo, tene na tene. Amen. Maitũ e hakuhĩ kamamu ũkũmũhe tĩri nĩgetha aikie. Thank you. Ciana, tege na ciana cianyu. Arĩa othe maramwĩtaga gũka, arĩa maramwĩtaga gũka, angĩkorwo marĩ kuo moke nĩgetha tũmahe kamweke nĩgetha tũcoke tũtigĩre aya angĩ maikie. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 60. Thank you. Andũ arĩa mainyihagia prison meharagĩrie rĩu tĩri no wambie gũikio. Nĩnyithia nyĩmbo, nĩnyithia nyĩmbo. Choka thutha nini? Nimechoka thutha. Ah.
Lu này kì về. Cái nào về giá rồi. Đâu. Kijana, kutoka kwa hapo utaamka huko chini. Apa utakuwa huko? Maganga au zile. Ujongo.
no yore rio ne yao to studio a Mangana
Ay,
Amina. Tukwenda mahua. Mahua meko. Ndio ndio mahua. Ah, iko. Iko ya mudharafa. Ya mudharafa. Adui ya kanisa. Mudharafa. Tirere. Mate. Na ikare mwana ucio cege. Ureke athio mwana uria. Aya, ciana ciũke ihanda rĩrĩ. Ciana baba. Baba. Okiro. Nunca. Ada pada ini. Buka. Amen. Kuna challenge. Nĩtũkwenda kwĩra mũtungatĩri atũhoere mahoya ma mũico nĩgetha tũthiĩ na kĩrangano. Twarĩkia kũhoya nĩ tũgũtigwo tũkĩhanda maya mangĩ, koguo mũmanyite o ũguo. Reke twambe tũhorere nĩgetha tũcokie ngatho. Nĩtũrahoya. Wĩna ngũbia, tafadhali. Nĩtũrahoya heshima cia Mwathani. Naomba heshima ya Mungu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwacokia ngatho mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩtwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mahinda maya twarĩkĩrĩria nĩtwagĩtũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba. Mwathani Jehova nĩtũkũririe kĩambĩrĩria ona gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro Mwathani. Na rĩ Mwathani nĩwatwarana na ithuĩ nginya watũkinyanĩria mahinda maya na twatiriha ũndũ ũrĩa tũgũkĩte gwĩka wa kumagaria guka witũ ona baba witũ ona brother ona mũrũ wa maitũ Ngai. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya othe megũkĩte gwĩkĩra ũira Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ wa kumagaria ũmwe witũ Baba. Na mahinda maya twarĩkĩrĩria nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ mekumagara macoke na kũrĩa mekumĩte Baba. Mwathani Jehova nĩ megũthiĩ na ngari ona magerere barabara ina maũndũ maingĩ Ngai. Ndakĩhotha o ũmwe witũ moko-inĩ maku Ngai. Mwathani ũtũgitĩre tũgĩthiĩ na barabara, tũgĩthiĩ na ngari, tũkĩhũthĩra njĩra iria ciothe tũkũhũthĩra. Mwathani Ngai ũtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nao nĩ tondũ wa arĩa megũtigwo Mwathani magĩikare na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa andũ othe a nyũmba ĩno Baba na mũciĩ ũyũ Ngai. Ndakĩmahoera o thayũ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku inene na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo na rĩa Roho Mũtheru twakĩhoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Rĩngĩ rĩa kerĩ naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
Irogea na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Haya no mena mamua maya ma kũhandwo no mathiĩ na mbere na kũhanda. Rĩrĩa kũrĩ na gĩa kũrĩa nĩtũkũria Rekei tuhoe, rekei twambe tuhoe. Rekei twambe tuhoe. Amina. Đây này hoa leo có hoa đó. Rồi có. Đây này hoa leo có hoa đó rồi. Yang ini hayo abisha dia. Cuma maguru. Marina. Ida, hii saa ni mtu ameagusha hapa. Hebu shike uende upulizia. Sawa. Ni hao vijana walikuwa na nini chaka hapa. Haya sawa. Sawa. Acha mambo basi. Full. Toka mguu. Ita full. Oh yako. Sini hiyo picha. Hapa. Wacha.